muthikiriria ona mwiroreri ndoya kanya gaka ngwire witikire tunanire njung'wa turuge cing'ana ona cia ruriri nie njitagwo Gitau wa Nganga wa Mathu ndi Muithiegeni wa mbare ya njano ndi muihwa na mbui ya mbare ya mbu ha ukuri wa thi ndi Mwangi ngaciarwo ni maina njiarĩirwo mwena wa Rari no ndikiri muturi wa Kiambu nie nduĩkaga wa kutungata rũrĩrĩ na njĩra ya wenjeri na muthenya wa ũmũthĩ no nyende tuthie na mbere na kĩrĩra kĩrĩa tukoretwo tũgĩtwarithia kĩgiĩ ciugo kana uge ũrĩa ugagwo nĩ Gikuyu ũhithĩtwo ũgĩ ũcio wĩ mũhithe ciugo-inĩ. Rĩu ithe witũ nĩ atũhete kanya wa mbere nĩ ngoretwo ngĩenda kũrĩha thirĩ ngoretwo naguo wa gwĩtĩkĩra kwambata gũkũ kĩrĩma-inĩ. Rĩu ndĩ gũkũ gwĩtagwo kĩrĩngurumanie rĩu nĩ hĩndĩ ndĩ mũhaka wa Nyandarua na mwena wa Kiambu ona ingĩ ikihiga ũguo rĩngĩ gwa Nyandarua no rĩu njikarĩte mwena wa Kiambu ndĩ gũkũ ũguo. Ihuti rĩrĩa rĩ thutha wakwa nĩrĩo rĩtagwo ituhia nĩrĩo tũkwenda tũthie na mbere na gũkĩruta tũmaũndũ tũigana ũna na wona Ngai ithe witũ atũkinyanĩria no tũgwĩthiĩ tũkĩrutaga maũndũ maigana ũna. Rĩu ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩenda tuge mũthenya wa ũmũthĩ Gikuyu kiugaga atĩ thegere igĩrĩ itiremagwo nĩ mwatũ, thegere igĩrĩ ciendaine. Koguo to thegere igĩrĩ itaremagwo nĩ mwatũ, wendo no mũhaka ũrĩho nĩguo ingĩhota kũruta wĩra ũcio. Ũguo wendo nĩ kĩndũ kĩa bata na nĩ mũkinyanĩru. Koguo tuge atĩ thegere igĩrĩ ciendaine itiremagwo nĩ mwatũ. Ciugo icio ikiugwo nĩ maithe maitũ itwĩraga twĩcirie mũno ũhoro wa mwanĩki ũrĩa tugaga mwanĩki wa Mwatũ. Mwanĩki wa Mwatũ nĩ mũndũ wĩ ũgĩ wa gũthigana agakũrana ũrĩa ekwanĩka mwatũ ũcio na akoragwo agĩciria ũhoro wa ũrĩa mwatũ ũcio ũkũgĩa njũkĩ ũke nake mũthũi-inĩ agoka thĩinĩ wa mwatũ-inĩ ũcio na arĩkia gũthũa ũkĩ ũcio rĩu ũtuĩke wa ũteithio. No naguo tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ kĩagaga kĩrĩa gĩgĩthũkangagia kana kĩrĩa kĩrĩ thũ yakĩo. Thũ ya ũkĩ hĩndĩ ĩyo wĩ gĩthaka-inĩ tondũ mĩtĩ gũkũ kĩrĩti-inĩ nĩkuo gũkĩanĩkagwo mĩatũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thegere. Naguo mwatũ ũcurĩtio tondũ ũgĩcuragio na ũgacurio nĩ mbogoro rĩ, mbogoro mwanĩki nĩ akoragwo akĩmenya atĩ tondũ thegere nĩyo arehũgĩra mũno gũkĩra indo iria ingĩ ciothe na nĩkĩo ahingire na acoka ahũthĩra mbogoro nĩgetha mwatũ ũikare handũ hegũkorwo hacuhĩte handũ ũtegũkinyĩrwo rĩ. Rĩu nĩkĩ gĩatũma Gikuyu kiuge thegere igĩrĩ ciendaine itiremagwo nĩ mwatũ? Nĩ tondũ yathiĩ ĩrĩ ĩmwe thegere ĩyo ndĩrahota gũkinyĩra, ndĩrahota kũhagũra mwatũ ũcio ĩiki ĩtagwĩte. Na koguo iria ciendaine rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ĩno yanyitana gũkũ na ĩno ĩngĩ yanyitana gũkũ rĩ, nĩ tondũ wa wendo ũcio rĩ, ĩno ĩnyitaga na gũkũ na ĩno ĩngĩ yanyitana gũkũ ũngĩ naguo ũkagwa. Ũguo kĩu nĩkĩo gĩtũmaga Gikuyu auge atĩ thegere igĩrĩ ciendaine itiremagwo nĩ mwatũ. No haha Gikuyu gĩtikoragwo gĩkĩaria ũhoro wa thegere, gĩkoragwo gĩkĩaria ũhoro wa andũ atĩ mũngĩkorwo nĩ mwendaine, nĩ mũrĩ ndũgũ, mũkorwo mwĩ ũndũ mũrenda gwĩka, mũtingĩremwo nĩ kũwĩka ona ũngĩkorwo wĩ hinya atĩa tondũ nĩ mũcokanagĩria meciria na mũgateithania meciria marĩa mũkũhota gwĩka ũguo. Koguo maithe maitũ makĩaria ũhoro ũcio wa thegere igĩrĩ ciendaine mendaga tũtũrie wendo tondũ wendo nĩguo Ngai na wendo nĩguo ũtũtũragia mũhuro wa riũa. Rĩu nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, magakĩrongoreria magakiuga atĩrĩrĩ atĩ thegere icio igĩrĩ ciendaine rĩ, nĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ mendane na nĩgetha makahota kuona ona no ũkorwo rĩngĩ na rĩngĩ he handũ harendio kĩndũ no tondũ ndũngĩhota kũgwĩkinyĩria ũgũre wĩ wiki rĩ, rĩu ũgagĩetha mũndũ ũngĩ kana ũgetha andũ angĩ mũkahota kũgũra indo icio tondũ nĩ mũrahota gwĩkinyĩria. Ũguo kĩu nĩkĩo kĩratũma Gikuyu kiuge atĩ thegere igĩrĩ ciendaine itiremagwo nĩ mwatũ. Koguo makoragwo makĩaria ũhoro witũ. Nĩ harĩ uge ũngĩ wa Gikuyu haha ingĩenda tũrũthĩrĩrie ugaga atĩ wakĩũnũhu ndagiragia wĩkĩo agĩe. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ũguo nĩ kuuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mũhuro wa riũa mũndũ akoragwo erutanĩirie na kĩo kĩnene mũno rĩ, nĩ kũrĩ na andũ angĩ makoragwo mena kĩũnũhu, mũndũ ũtangĩenda kuona mũndũ ũcio ũngĩ agĩtherema. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, agakoragwo o ikinya rĩrĩa akinya rĩ,
mundu ucio ni aragia na andu mekumucoka na thutha makamunina. Tareke heane ngerekano theru. Kwa muhiano wahota gukorwo ringi we ni unyitite ugakombora mugunda, wona wakombora mugunda naho hakagia na andu, wona wahanda irio ciaku makagia andu meguka magatuika a kunuha indo icio. Na riu wona monuha indo icio ri maracithũkangia niki nigetha we ndukae kugia na kindu. Nake Gikuyu agakiuga tondu we wina kiunuhu ri, kiunuhu ni giaku we wi mundu, no kirathimo ni kia Ngai. Koguo ndari hindi ariaga kurathima, Ngai ndari hindi ariaga kurathima mundu uria endete, ai tondu we ni urenda kumunuha. Na koguo nikio Gikuyu kiugaga atiriri ati mundu wi kio ri ataragwo ni Ngai ta mundu muthingu, ona Gikuyu kimutaraga mundu wi kio ta mundu muthingu. Koguo werutaniria Ngai akarathima kio kiria giaku, na kumanagia na hau ukegira indo ciaku. Ona wegira indo ciaku ugakinyukia. Na riu ni tondu wi kio kiu giothe ri gutire mundu ona umwe ungihota gukunyitirira tondu kirathimo no kiri harurukaga. Ona guo he muthuri undutaga akanjira uhoro wa uria muti wikaga, ati muti urugamaga wona wahandwo kuraga wi wiki, no hindi ria muti ucio urakura wi wiki ri ati ungiutema ndungiuma thuna imwe tondu ni wawonia riu ni kuri ugwati, koguo umaga thuna nyingi. Uguo ugiciria ati uratema muti nigetha ukure hihi uhukie ri ugakona ni gutheremia uratheremia, ni hindi miti yo yaingiha handu ha kunyiha. Uguo ri oguo noguo mundu wa kiunuhu akoragwo hana, ati hindi ria weciria ni kuhukia urahukia mundu ri ni tondu ni ari kio ri riu ni hindi amenyaga ati ndegukua matumbi na kiondo kimwe, na tondu wa kio kiu giake ri nake Ngai akona kio kiu giake agatuika wa kumurathima na agakiririria guthie na mbere. Koguo na njira nguhi ingiuga ati tutikire gutuika andu mekio, na wona twatuika andu mekio ri Ngai ni arionaga kio kiu gitu na agatutarira takiri uthingu. Itorothiria uge ungi wi haha ati igwa njithi itire njohi. Ni igwa njithi iriku ici ciheanagwo uhoro wacio ati igwa njithi itire njohi. No ririkane Gikuyu kiugaga ati kigwa giakura gicokagia murio gitina, no wona giakinya gituike ati ni kiahira ni kiaruta mbwiri, hindi yo reciria ati ni giakinyanira ri kiu gitikahande njohi, kiu ni gitemengwo tondu kiu ni kia mundu mukari. Riu ri igwa ici njithi itari njohi ri ikoragwo ikiaria uhoro wake ni ati hindi ria ukuona mundu ari withiini ndari ukindiriku, no o uria arathia kurite ri oguo noguo athia akigia na ukindiriku na agakorwo ni mwitikiriku nginya magongona-ini. Uguo na njira nguhi ri Gikuyu kiendaga kuga atiriri ati mundu urona mwithi ri ndangihota kugia na kihariro kia mundu uria urona muniaru, no nakio Gikuyu gikakiuga atiriri ati ni kuri kihi kionire uriru mbere ya gukawe kana ya ithe. Uguo ni kuga atiriri Gikuyu gitiruthagiriria muno ningi uhoro-ini wigie miaka, nikiruthagiriria muno uhoro-ini wigie ugi, ni tondu kiria gitagwo ugi no menyo ri no uthii ukamathe ugi no umenyo uharurukagio ni Ngai. Ngai niwe uhea mundu uhoro wa gutaukwo ni maundu mana na akareka andu mamenye undu ucio utaukagwo na njira ya muthemba uriku. Na ni tondu wa undu ucio ri hinde tukwaria uhoro wa ati igwa njithi itire njohi ri ikoragwo ikienda kwaria uhoro wa kirira, ikoragwo ikiheana uhoro wa ugi ati mundu ra munini ndataukitwo ni maundu, na koguo ri tiwe ungiruthiririo na ndagire gukorwo akiruthiririo eciririo ati niwe wina ugi uria, no otoguo aigua ndaiga uguo Gikuyu kiugaga ati nakio kihi kionire uriru mbere ya ithe kana gukawe ri waya guthii ukore ati ona uria munini niwe urataukwo ni maundu muno gukira uria ungi. Uguo na njira nguhi ri ona tukiugaga uguo othe turaiga ri tugacoka tukagia no ngurani ya kumenya ati nake Ngai ndaheanaga maugi kana ndaheanaga umenyo arongoreirie kana aruthiriirie ukuru. Riu koguo ona ikiragwo ati igwa icio njithi ati itire njohi, uma ni ati naguo kihi kionire uriru mbere ya ithe. Uguo ni kuonania kihi giki ri kana nigetha Ngai atuike ni ekuheana ugi ri ndaruthagiriria miaka ona ndatiagira andu mauthi. Ngai niwe uwi uria aroraga na kiria arumagirira nigetha atuike ati ni ekuhe andu ugi. He ugi ungi wi haha wa Gikuyu urauga ati itari thahu igunagwo ni ikoro ria njira-ini. Ni ndu tungitua kwaria tungiaria uhoro wa nyamu ni nyingi, angorwo ni ng'ombe, angorwo ni mburi,
no riu haha Mugikuyu ndakoragwo akiaria uhoro wa mburi tondu ni muge ni ciugo njohanie na toria tugaga ati ni ugi ucio muhithanie niguo twitaga na githungu philosophy ati angikorwo we ndwi handu uranitwo na Ngai tondu hau niho turaria uhoro wa guthaha angikorwo we nduri handu uranitio na Ngai ubataraga kaundu kanini muno gagatuika kirathimo na gatuika irio ciaku gatuika umithio waku gatuika uteithio waku uguo na njira nguhi kindu kiria turerwo haha nigetha Gikuyu kiuge itari thahu igunagwo ni ikoro ria njira-ini Gikuyu kiugaga uge ukirongoreirie na njira nene mundu o wothe etikire guikara na uthingu mundu wothe aikare atari na thahu na nigetha Ngai akarathimaga kaundu karia kanini muno areka nako kaundu kau ri wona wehoka na wetereria Ngai ri nginya gakarigiriria gutuika kiguni kiu nikio kiratuma Gikuyu kiuge atiri itari thahu igunagwo ni ikoro ria njira-ini o uguo hindi o no uguo Gikuyu kiuga ikoiga ati ireragira ruku-ini ikaya kuigana nigwiciria aingi anyu ni muri muona kanyamu kanini gatambi kanini getagwo gatuika akihuruta maita maingi getagwo akaguku na riu kanyamu karia karathegetha ongo ringi ni ta kigi uguo ri giuka gigathegetha gikaharukia mwiri waguo na thutha gikarekia matumbi hau gikahinga wona kiarikia kuhinga ri riu kanyamu kau gegukurira hau oro kahora nginya gakaya gutuika kihuruta kana gatuika nyamu ingi o iria irumanirire na mbeu yayo noti yayo kimerera kiayo nake Mugikuyu wendaga kuga atia endaga kuga atiriri to ni ugiire na mbara nyingi muno ri itikira uthie wethe handu wihithe wihithanie na thu ici ciaku itarenda gukuona wihithanie na andu aria angi no umane ati no urakura o muthenya na muthenya umwe wa mithenya hindi ri ugakorwo ukiuma ri ukimenyeka wiho ri ukoimegara na wona wacomoka uguo mundu nginya uria wendaga gukunina ndakahota gukunina riu nakio Gikuyu gitu giakiuga atia ati we wihe hinya na wirere tondu wireragira ruku-ini ikaya kuigana kugu ona iko we wendagia tumigate uguo thiurukagia na maithikiri witikira wirerere hau wihithite nona wona mbeca utige kwira andu ni urona tondu riu ona waga kumera ni urona umane ati ni ukuma hau he maithikiri ugure kibikibi riri ringi ugure gakari ndi ukagura kibikibi ni ugathia haraihu wagura gakari ugathia haraihu makiria no gakua nyingi uguo ukwirera urio hau wihithite riri ringi ukaya kuigana hau wihithite ni horuku na kuo kwirera niwe koguo ireragira ruku-ini ikaya kuigana na ni uru muno turumirire ithuĩ twita Gikuyu uge uria wa Githweri ugaga ati maskini akipata matako huria bwata uguo ni kuga uru tondu ni mundu gutuika we mwene agatuika wa kwiyandataragia ai tondu niona koguo ni wagiriire wona ngiri uguo itari bunja ri ukamikunika na ukamihitha ugeterera hatari nganja atiriri ati riu kindu giki wona ndakiona ri no nginya ndikihithe nigetha rucio ri ndikae kugia na thu na koguo we wirerere hau wihithite nginya riria ukaya kuigana na ugi ungi wa Gikuyu ati nyoni kirimo yakaga irigo-ini ikuru na Gikuyu gikiaria ni kirikagiriria gikoiga ati nyoni kirimo yakaga irigo-ini ikuru itekumenya rigatemwo rucio uguo ni kuga atia uguo ni kuga we hindi iria riothe ugukorwo ugietha uria ugatura muturo-ini waku no wagire gukorwo ugietha uria mugukorwo munyitaine nake muturire-ini waku akorwo mundu ukwigie ukuhaniriirie nake tareke tuone irigo tugaga ni mori na koguo nyoni nguru nyoni kirimo yakaga irigo-ini ikuru nguheana ngerekano ya mundu wanja we wi mwanake ni hindi wina miaka 30 riu ni uretha muka ugacoka ugathie ukendana na muiritu wina miaka 45 riu ucio ni athukumite no akwa athukumite we mwene kana hi kuria kirutire indo ni rutagwo kundu kuingi na koguo mundu ucio agakuonia wendo munene muno na agakwira ndukamake ni nguguciarira no kamuiria mwaka umwe irithirite ri agakorwo we ni akinya menopause haria tugaga ni ehinga wona arikia kugathikanio na ene waharukire thiini wake riu tondu we wi kirimo ri
uraka nyoni ikoro utekumenya rigatemwo rucio koguo ri rucio mutumia ucio kumwera ni urenda mwana ri no agwikireire mwana ucio makai-ini tondu tayari we ni arikitie kuhinganio ni uria uheanaga ciana uguo we wi nyoni kirimu uthire gwaka irigo-ini riu ikoro koguo nduri mbeu ungihota kurera ikinyanire tondu kamuiria mundu uyu akinyite handu ekugia mwana we tayari nduri kindu wonete kuri we nima ni njui kuri andu magithia magakinyia miaka 50 no angiko agikuhiriirie haria thi muno ri riu hau naho ni egugutengeria na egugutengeria tondu ni egukinya handu akorwo ndai na undu angihota gukuhe mbeu ona ari kamwe ga gukihura maithori koguo yo niyo nyoni kirimu iria yakaga irigo-ini ikoro na no iragwo ati ndutura karimu gathia gwaka kariki-ini na riu gathie gwaka kariki-ini ati nigetha gakuhiririe mbariki iria gatigathie kuraihu kumatha no matuko ma mwariki makorwo me matare naguo mwariki tondu maita maingi ti wa githaka-ini ni uhandagwo mugundari mwene guo kamuiria umite ri riu nayo ndutura eno karimu ni iragiakire hori ati nigetha ikiriagire mbariki icio ro hau ri harehe gukinya mwene mugunda oke atue gutema mwariki uria uromire utena uteithio hau niho egutemera gitara kiu kia ndutura eno nau ni kirimu to gitiko gia ruciaro ndeto icio othe ikoragwo cia gutara ruriri nigetha utige kugeragira njira iria itena umithio ngerekano njega ya njira iria itena umithio ugikaigua hario uhoro wa gwaka ukamenya ni mucii niguo wakagwo koguo ndutura eno karimu yerwo ati iraka kariki-ini uguo ni kuga ni mukoria mukuru arongoreria ati hau niho egwakira mucii ukuru wa kanua ukirite wa miaka ni haria uiguire ndoiga ati kihi kionire uriru mbere ya gukawe niki giatuma njuge uguo to muhaka na Ngai ndagayaga maugi aruthiriirie miaka ndingihota kumenya Ngai aroraga ki nigetha ahote kuhe kana etikire kuhe andu maugi matiganite no make na njugaga uguo iteguconoka ngoiga ati nie ni makagio muno ni Ngai to ni nyonete andu anini muno andu mena miaka minini muno no andu acio mena ugi ukirite athuri mena miaka mingi muno uguo ona waruthiriria ukona ati mundu ucio angirwo oige uri oi ni mundu ukurite muno ungimuthikiriria kanua ona andu aingi manaria makiheana irira ngurani na koguo ungikorwo ni kumuthikiriria uramuthikiriria nduramuona na maithori riu ahota gwiciria ni muthuri mukuru muno wa maturanguru tondu ni akuritio muno ni kiugo iria irauma ucio ciugo icio cirauma nicio ukuru wa kanua na koguo hindi iria aria ona angĩkorwo ni kahi ucio niwe mukuru tondu niwe muhingurire uge ucio wothe na akarikia gukinyanira na ni ngatho Gikuyu kiuga ati mwana uri mureri ndariaga mai mwana uri mureri ndariaga mai ni kuga atia hinda tukuga mwana uri mureri ndariaga mai tukoragwo turongoreirie undu umwe na ni wa bata muno ati mwana ucio wi mureri ni mundu uikaraga na mundu uramwiciria mabataro make na kiria giothe angikorwo akibatara thiini wa muturire-ini wake na ni tondu wa gitumi kiu ri mwana ucio wi mureri ri hindi aria yothe tukuona uria areka ri na tukona njira iria ciothe aragerera ri ni ithuĩ tumurungaga namo mai ma muturire ni giko uguo mwana ucio wi mundu wa kumurunga ri ndaingagira thiini wa mitugo iria miuru na ndangiharuka irima tondu he mundu munyitete guoko na nikio gikuyu kirauga ati mwana uyu ni ari mureri ndangiria mai uguo ni kuga ati he mundu wa kumuheha mai kwehwo mai ni kurungwo angikorwo ni hindi iria mundu eka mahitia ri mahitia mau ni maragia mundu agoka na ihenya itheri na agamakunika na akonithania hau ona tiguo he guikarite uguo na tiguo kurendagwo ona angĩkorwo ni handu mucii urendagwo gweri kana ni mucii wake uratharukaga ri ugatengerwo ukerwo hihwi na agakunikwo njaga yake yothe ikahumbirwo na nikio gikuyu kiuga ati mwana uri mureri ndariaga mai oguo tucokete oro hau uge wa mwana ni hari uge ungi wa Gikuyu ugaga ati mwana uri ithe ndanyuaga muma mwana ucio uri ithe utanyuaga muma ri nikio gitumaga erwo mwana uri ithe ndanyuaga muma kagwi handu hathiaga uguo hagakinya ciana igakorwo ikiheo muma thiini wa anake-ini a Gikuyu mwanake ni angiahiranire ihu wona ahira na ihu acoke akorwo ni arakana ati tiwe ohirite muiritu ucio ihu
na koguo makanyuithio muma wetagwo wa ngoro. Muma ucio wa ngoro ni muma wa kwihita ati we nduri wonana kana ndui mundu mukoyo. No nigetha mundu muka agakinya handu egukuigirira no ige ati we ni umuhirite ihu no muhaka ukorwo ni umui. Na kuga ni umui ni kuga wanakomania nake. Mundu ni umui. Kuria mundu ni umui. Ti kuria kana etagwo Njoroge kana etagwo Kamau. Kumenya mundu ni hindi ya mugikitie kuonana nake. Nikio mundu oragio. Na koguo athuri wona mathie hindi ya manathie no makiharaga mahuo no muthi ona utuika ndate ona yakihurirwo muno bureki. Nikio mathia mwanake akorio mundu ni umui. Angiuga ni ndimui. Ugo ni kuga ni etikira maundu make. Kuga ndimui. Ugo ni kuga ni akana. Na koguo haro kana haro iria ingagira hau ti haro ya bara ni haro kiugo kuhara ni gwethama. Na koguo maharukaga ho makanjia kwenjera ma na matua kwenjera meno niyo ikuraga mwanake. Magikinya handu maria muone kuona mari meragwo mwanake ucio riu ni kunyua muma. Nerwo anyue muma ri ida nake agakira akoiga mwana uyu wakwa ri ekunyua muma tondu ekunyua na unyinyi wethe niguo kumutuma ayutue ni egukana. No muma uyu angikorwo anonana na mundu mukorwo ni moyaine ri ona ngo ihutiri yake na ni moyaine no ekurio ni muma uriku uyu. Riu ithe agakiuga mundu mwana ucio ni atige kunyua muma ni ngure haihu riu. Nikio iko kiugaga ati mwana uri mureri ndariaga ndanyuaga muma. Mwana uri ithe ndanyuaga muma. Ati kuria kwi nyama gutire ngo. Uguo ni kuga ati kuria kwi nyama gutire ngo. Nyama ni kuga kuu kwi mburi. Uguo ni kuga kwina ureithio. No naguo kuga ati gutire ngo ni kuga gutire kindu gia kuhaririria nyama icio. Na ntondu wa gitumi kiu ri maithe witu wendaga kuga atia. Mendaga kuga atia makiuga ati kuria kwi nyama gutire ngo. Mendaga kuga ati wahota gukorwo we kiria uikaraga nakio nduonaga ta kiri bata. No kindu kiu kingithie gitwarwo handu otora tuga na Gikuyu ati ndiri njega nditunganaga na muthi mwega. Riu oguo no guo uge ucio ugaga ati ndiri njega nditunganaga na muthi mwega. Hindio makienda kwaria uhoro wa ati muthuri mwega ndatunganaga na mutumia mwega. Hau niho harario uhoro wa ndiri. Naguo gukerwo ati hare he nyama kuria kwi nyama gutire ngo tondu gwakagio mwaki. Uguo ni undu mwe na kuga atia. Uguo ni undu mwe na kuga aiko twatungana ni turanagia ni urairie mwaki ri. Naguo gwakirwo kuu kwi nyama no gutire mwaki ri. Uguo ni kuga mutumia ucio ri we ni we nyama. No ni hari mwaki uria kwendagwo nigetha utuika wa kuhihia nyama iyo na mwaki ucio niguo murume. Na ha niho hatuma Gikuyu kiuge uhoro wa ndiri njega nditunganaga na muthi mwega. Uguo thiini wa muturire-ini uyu wahota guthie ukore muthuri ena mutumia mwega muno. No ena mutumia ucio mwega we muthuri we mwenyewe ni kindu gitari kiega. Na nituga hindi ciothe athuri ni mithemba itatu. Twina muthuri kihangara, muthuri kihunguyo na muthuri ngamini. Na ni hinya muno muthuri ngamini kutie gutungana na mutumia ngatha. No ngatha ni wega kuga ati ukatha kana ungatha. Ukatha ni kumathwo na kurimirwo urimagirwo. Koguo ungikorwo we muthuri ngamini no uhote kugarura mukaguo onari mutumia kihunguyo na ahote kuharuka thiini wa gatha. Tondu angikuhe gitio ni urituikaga mumurungi no kamukinyukithia makinya maria magirire. Koguo kuria kwi nyama gutire ngo. Uguo ni kuga ndiri njega nditunganaga na muthi mwega. Watungana na muthuri mwega uga wa Gikuyu ni uga ndukenyite ruthia. Tondu muthuri mwega ndatunganaga na mutumia mwega na mutumia mwega ndatunganaga na muthuri mwega. Murega akirwo ndaregaga akihetwo. Ici ni ciugo nditu no ni ikoragwo ikiriga andu. Mundu ni ataragwo akarungwo no ageria kurungwo ndararungika. Ona angitua kwirwo njira nino we akagia na ngarari na agatua iyo tio njira iria ni ngwenda kugerera. Na koguo ri agakorwo ni mundu muregi. Mundu ucio muregi ri hindi aria yothe akorwo ni kurega aregete na ni aregete maundu biu ri he uge ugagwo ni Gikuyu ukoiga atia. Ukoiga ati
we riu tondu no wangararia ngikwira tiga kugera njira ino ni ukuingira irima ri we kigerere njira o iria yothe ukwenda kugerera no ni ukathie utungane na muthiro waku ungigakua ri hindi yo ndukangararia naguo thiini wa Gikuyu gutire mundu wathikagwo atamburukitie maguru gukunjwo kuria kwa maguru mundu athikagwo akomeire muthuri akomeire guoko gwake kuorio uguo nake mutumia agakomera kuo motho uguo akomete na rwere mundu ndathikagwo uria guthikanagwo muthi mundu arorete iguru naguo ri wona wakoma uikarite uguo ri no nginyagia maguru maku mangiathunirwo guthunwo kuu kwa maguru nikuo gwitagwo kuhetwo uguo ri hindi yo gakua ri nie ndagukunja ngwire ati Kamau ni ndagukunja maguru Gitau ni ndagukunja maguru kana ngukure ona itegũkurongoreria hindi yo ndukahota kungararia tondu ni ugakorwo urikitie gutorio kuguo nakio Gikuyu kiuga murega akirwo ndakarega akihetwo kana ndaregaga akihetwo uguo ni ndiretikira ungararie no hindi yo kario ni uguo ndirakugiria ri ndukangararie haria ngakuiga kana uria ngagwika mothe hindi yo gakoragwo ukinjitikira na ni ugakorwo ukigua uria wothe ndirakwira na kuoguo nikio Gikuyu gikiuga ati murega akirwo ndaregaga akihetwo kume hau ni hari na ugi onge wa Gikuyu uga ati mukui ndaiguaga ciegamba mukui ni mundu wina kiurire na kuoguo ona ungigeria kumuhita ndakai gutuika ati ni ekuingira irima ria gikuo mukui ndari hindi angiaga kuharuka irima ria gikuo tondu we tayari ni aharukirwo ni kiroho kiria gia gukua na kuoguo ri ona ungigeria kumugambiria kigamba ni kijingiri iria we ndangikuihugurira ona ngoro ni raruta mugambo munene muno uguo ri mundu ra wina kiurire ona wageria kumuhita ri umukanie tiga gwika uguo ri we ndari hindi orona emwe ungihota kumuteithia tondu ikinya riake already ni rituikite ria kura nena kiurire kuguo no ariura kuguo nakio Gikuyu gikiuga ati mukui ndaiguaga ciegamba riu ingikuhoya witikire ikereka ria mbere turengere hau ndukae guthie kuraya nitugucoka ikereka ria keri tuthie na mbere na kuruthiriria ugio wa Gikuyu nigetha wona twakinya ikereka ria gatatu tucokie ciuria cianyu na ni ngatho.